studio tuena Mr. Gekonyore mwenyewe. Othe kuma kutogweta kwa Murang'a County. Ni kuria wa mubuga nino. Ndinyo. Dede we wake haru. Dede my body. Oko mwira atia. Aratura moyo. Na ndenda cokeria ona ndende ngatho ni tondu ni imite kuria na kunywa. Korera ugote kurira. Ndenda cokeria ndende ngatho. Dede ni mwithaga abari ya ngwima. Rikane maina. Rikane maina. Mutikiro mukuya igikuda mani. Ukiri na murati na waku studio. Ya kuyo kuhiukia. Udragiria kubalance wo. Tigashuke. Kubalance wo ngarire. Ate dede ne modo. Mwithaga. Wa bare. Bari ya ngwima. Rikane maina. Ija tiga yoko mwira. Na ni mugeithirio muno ni mundu to Pastor Gadu. Pastor Gadu no akwanyu. No agutwa Murang'a. Muhujia waku. Your pastor. That's my pastor. For now. Before. Ni tondu ni arara kiama kia mwathani. Thutha wa ni ari murwaru. Arwarite uguo gwiciria ari mundu wa mugwetie agituika paralyze guoko. Agituika paralyze guoko gwake kwa Paralyze. Agituika paralyze. Iyo yaku basi yakwa agituika iyo yaku. Paralyze. Iyo yaku. Riu tugika donation tugika kanitha-ini tugika rabe kanitha-ini. By the grace of God to raise amount irendeka. Besa cigana? Endaga 1 million to raise ngiri magana meri. Na ndio ciandekaga. Toni rio fia ada uria agukinya India ri. Akinya bagira na ku. Te moni rio fia. Twakinya akinya India ri. Agikiro riu ri uguthi utinye guko gwaku kwa left we paralyze. Wikirago wa plastic. Akinya India wetekie nake Ngai ni wa magegania ri. Uririwe aigirwo next day. Hare na muhindi wari hau. Ari muici ahuritwo mob justice. Ahuritwo mob justice. Nake ahuritwo gwothe agatirio o guoko. Muici uyu ri akirotwo no ari kwari. Akiona eke kaundu kega. Akoheru. Ng'ombe yao ndi mahoyaga ng'ombe. Ng'ombe ingiona. Ari wega. Ikamuhemu. Akiva guko ni da donate. Kaundu kagekenia ng'ombe. Kagekenia ng'ombe. Riu Ngai wao ri. Ate ng'ombe yao ingiona ari wega. India ri. Ono ngithi utunya mundu gibeti andu mukaga oh my god. O maugaga oh my god. Riu ri. Oh my god. Muhunjia ri. Gutiage tuika ri muhinde kiuga riu ri. Muhunjia cio gwitwo Ngadu ri. Ni kumuhe guoko gwakwa. Akirona we no nginya saini. Akisaini na guoko guko kureheana. Ni ndetikira. Ndetikira kuheana guoko na akihuro mbica kure evidence. Na kiruto guoko na surgery gituika successful. Gituika successful. Gituika successful. Hey, uga successful. Ai. Aya ndete ni agituike ya bakaridi. Ya kwa karidi. Gituika wega agikiro wega after around 6 hours dawa ciathira hinya agiokira. Okira ri. Riu hana keyboard ena guko kwa muhindi na nake. Ana piano. Wana moyo. Riu ri. Brakendo wai. Ndumenya guko kwake kwa left ni kwa muthugu wa muhindi guko ngini gwake. Riu last Sunday nyarokire kanitha na arauga gukorwo na healing Sunday. Riu turahitire to ndramuragia atiriri. Uroka healing na ndu ngirakia bite kwihonya. Sora gihira mundu mokwate. Riu ri ruona ri honjokite riu. Atiriri. Gadu Pastor Gadu ri.
alafu akithia draini ucio ni wa ukemia ucio ginake ukemia ucio ginake ucio ginake ni aragwa akeruma maundu maingi uguo aigira mundu guoko kwa right tondu guko kwa left kwa kiria ri kwa eldo kuheo bed rest okay bed rest na ndo no arauka na kuo kanitha tondu kuke gwesawa no kinyathi kanitha ri akaigira mundu gugakwira rudia nyuma yangu akauga come out enda kusini mutumio mweri akiuga bu akiuria niki kube pasta gadu gukako kwa mwicire nyando arafora tokwari kwa mukora arafora una ndaramenya ogwa na muhujia na mwa sade turameta kanitha-ini tumucokia India gukako gusomoro ekiro gwa plastic airo gwoko kwa mwisi ona guvura kurafora no we onake doi he or she doesn't know Igereria ndoroka Muremi kambuni ya Botakem ni makurahire Amito 5.7 WDG. Ino ni dawa ya kuhurana na kigunyo kia guga, tuta absoluta, thrips, red spider mite na leaf minus ale mimera mingi. Ukihurana na kigunyo kia guga mbembe-ini ciaku, huhiriria ciambiriria kumera niguo witheme na guthukangio ni kigunyo kia guga. Tukania gramu 5 hari lita 20 cia mai na mathaa maria mega ma kuhuhiriria ni rucine kana hwaini riria gutari na urugari muingi. Amito 5.7 WDG nironekana na ithimi cia gramu 10, gramu 20, gramu 50, gramu 100, gramu 250 na kilo 1, na nironekana duka-ini ciothe cia kwendia indo cia urimi. Hurira Samson Muriuki kugerera 0725-504-039 ni undu uhoro makiria. Baza cigana thaa ithano tigetia ndagika 4 muthikiriria mucio tugino tana Inooro FM kuria kwa Citizen Duka niko tukaba gutwara tugithie mweno uyu twathie kumatha tugithie kwa Citizen Duka twathie kuhonokia besha na twathie bado kuhonokia matha tondu wathie kwa Citizen Duka shopping ya kwira ureka uramikana njira ya online kuhinya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash rikana mabura maista me akwa na ithwe uguo kuga no fatare kurugira family yaku tachapo kone kwenda kugura mutu wa chapo kana wheat flour wathie kugura na njira Citizen Duka handu ha kugura ciringi 290 urahugura ciringi 270 kilo 2 cia basmati rice ni undu wa kuruga ka pilau handu ha ciringi 767 urahugura 589 ritemu ya maguta handu ha ciringi 350 urahugura ciringi 299 kilo 2 cia cukari no ciringi 289 uguo ni kuga wathie gwa Citizen Duka wathie kuhonokia besha wathie kuhonokia mathaa nduthie thimo-ini yaku uhure na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash eshagura Easter package tu kiria wagura ri ndurihire ucoke uthie hari Citizen mina hari Quickmart area hakuhi nawe o shopping yaku hapo sawa kabisa Citizen Duka the home of discounts yes, na yo Sunday nori niki kirathie na mbere Sunday no maguru mothe ngari ciothe na andu othe turorete kuria Githunguri chacha yes Jumapili no to mweri tariki 6 mwaka uyu turi tugacerera muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugocana tucokerie Ngai ngatho twi hamwe tugakorwo kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri kuria tukanyitwo ugani ni Reverend George Kahuho. Igongona riri rikambiriria thaa 4 cia rucini nigoka tuigue ndumiriri ya Ngai twi hamwe na oho ucemanie na memereki aria wendete mucii wa utugi na utana Inooro FM ni tukaheo mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapiri yuka tunyitanira hamwe tugocana tucokerie Ngai ngatho Jumapili eno kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri
tauna bazana kwina mihoko kuri we ukoretwa githinio ni mirimu ya matu maitho mumero na maniuru niyo ENT na riu the Shri Jaina Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari na marihita u tariki 5 mweri wa April magakorwo Mishuki Technical Training Institute na Kagema High School Murang'a County tariki 3 April magakorwo Dandora Primary School Dandora Nairobi na tariki 7 ginya tariki 12 April magakorwo thukuru-ini wa Chania Girls High School mwena wa Thika na ni hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara urigiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio ni ugekinyia urigitwo ni marigitari mega tokuma bururi-ini wa India the Shafri Eye and ENT camp erugamirirwo ni Shri Jaina Youth League unyitaniri-ini na ceceni yakuhi nawe Inoro FM ni ugoka urigitwo hatari marihi kabisa twina mbeca cia kumuthikiriria kuma kuria kwa rembesha maisha ahotani mati marakinyanira uguo ni kuga timo horo-ini ma thaa 5 takorwo kimatha niguo twarikira mohoro ma thaa 5 tokena hotani kihiri na tuko tugicaria ange na thimu kwa rembesha maisha ithaa-ini riri ciringi 20 na ikora ciaku niwe cietereire oya thimu yaku uthie kuria kwa M-Pesa uthie mwena wa lipa na M-Pesa wekira business number uthie mwena wa paybill wetio kindo getagwo business number wekira 525241 525241 account ni mwekira kiugo Inoro amount wekira ciringi 100 peke yake twina ndumĩrĩri ciaku nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩtiunda twaruga gĩthana twamũkĩra mahoro ma thaa 5 tũkorwo tũgĩcimũrĩka na njĩra njega. Good morning nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Roshine amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 5 mutongoria wa bururi William Ruto ni akinyire kaunti-ini ya Embu kuria erekeirie icera riake umuthi na mahinda-ini maya araruguria waki wa thoko mwena wa Runyenjes kuria eranĩire gwaka thoko 7 thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Thutha ũcio president egucoka acere mwena wa Tharaka Nithi. Na ndio sababu hiyo hapa Embu tunawajengea soko mpya 7 hapa Embu, kwa sababu soko ni ya muhimu, si ndio? Na huyu mjumbe wenu anajua soko tumeanzisha, mheshimiwa, si ndio? Makutano iko soko, Kiritiri mimi nitawajengea soko, kwa sababu tunataka mama mboga afanye mahali biashara, mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima. Na hiyo soko itatusaidia kuhakikisha kwamba mazao yetu inapata mahali ya sisi kuuza, na pia wale wanafanya biashara pale tunataka iongeze biashara yetu, tuweke cold room, tuweke usafi, tuweke maji, ndio biashara iendelee, kina mama waendelee, wakulima waendelee. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩa athuri kaunti-inĩ ĩyo ya Embu kĩrathingata mũtongoria wa bũrũri atigĩrĩre hĩndĩ ya icera rĩake nĩ atuithania ciĩgiĩ ngucanio ya ihinda iraya ya mugunda wa Mwea. Ni mwandiki witu mwena ucio wa Embu Anthony Ndwiga uratuithiraniria ici makiri na andiki ya mohoro matongoretio ni mwenegiti wa gikundi Kenya Ngiandiriri Cultural Group andu ireri maugite zerera icurire muto ndibatu kwarigitiwa ni mundu wa wonde kuona ni kiraisi kavindari gaka ireri akuga maita athuri mara gwatambũrwo icera riri kuonaniria uthii wa nambe na Embu County ni gatagatari ga county 47 iria cio harayuciria mutu akoragwo akiathana gucera kana gutembea kwa muthamaki Ruto thiini wa Embu ucio ti undu mugeni muno no uria tungira andu etu a Embu andu anini wanari akuru koguo ndingwenda kwira andu a Embu na mwingi wa Kenya aria yakinya
kabindare gaka muthamaki twe nake ni president William Ruto ndo wa president tungiuria ciana cietu na aria enyewe makorete mai na mwerekero mwega tondu kora no amarirwe mai gakundi kanini atongori wacio a youth ai na atongoria mangivota kwarirwa na makanyita mwerekero na koguo tungiuria utari no koro hivo na nigetha gutiga gukonekana aibu ikionekana mavinda maria kurage na maundu ta mama merigite gukora maikuo manjenzizi matumirirwe na njira tutaire wangio munthi ikunae wao uguo athuria makendera Isuire Muto gutumecera riria kikuthiria mwingi wa mbere South ngucanio ciigi mugunda wa Mwea na guku ukionekana kivonia na mugunda uko kigawa maugitwa thengia ngavana wa Embu mbali guko aimuvaliri wa mbere wa gucaria kivonia kiegi ngucanio cia mugunda uyu na Isuire Muto ari na mavinya makiria makuona kivonia na ukwa makivwa taito na wa mundu gwikara mugunda ari wake gutaina wagagu undu mwega toria gavana Isuire Muto mbali arekire anyita mateta mandu wa Embu osa ikundi cionthe aivira athi house na athi amera riu national government ni agirwa ni kundira na undu ucio akurwa no ekirie uguo ni tungienda president William Ruto auka Embu gavana tukamurekereria athie ataritie na andu anini ya Embu andu akuru a Embu Isuire Muto mbarire togwekire ugi wake akiona mathina ma Mwea matingithirira guku Embu tondu kora mai makuthirira Embu kuma 1968 ngio munthi ni miaka mingi muno na matiana tura mathirite ruka vinda rigaka aronire vai na kanya reke kanya gaka gatumike wega muno na nigetha mathina ma migunda ya Mwea mathire rimwe na riria akuthira marauga ni metikanite maundu matiganite na maria mo thirikari nene itongotwe ni Rais William Muto ingi matethio kwa magikinyandiria ko ni undu toci wa Mwea masira maria megotire monthe ni twibariretie muthenya wa monthi kana kabindare gaka guthondeka NDR na ni twaritie guborwa NDR na nigetha undu ucio twariririe uthire utagacokerwa ni nguria president Isuire gavana wetu CS wa Randi Arisi wa Ome asukumwe kabisa nigetha NDR eo ithondekwe tukiwa tukinye 2026 wira wa Mwea tukure twarikaniana ngiripotira kuma kaunti ya Embu mbetagwa Anthony Ndwiga kungi na kuo maobitha ikiro itiganite a borithi matanyihire 350 kuma kaunti-ini 21 ni mamukirite mathomo megemaine na ngero iria itungagio atumia na airetu guku bururi-ini makiari hindi ya gutiriha mathomo maya thukuru-ini wa maobitha borithi uria uri Kajiado matariire ica ikuhi ciiko ici ni cikoretwo cikiandikithio na njira nene muno makiria riboti ino ya mwandiki witu wa Cuka wa Kiarie tumiamukire mohoro-ini maitu maria mekurumirira wona cihanda thaa thita jetagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Netuva wa mathako Oh yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiru tukwambiriria kuria kaunti-ini ya Embu tumurike uria mbitika cia mbere cia kura gicigo kia ubunge kia mbere North igukoro igithakwo weekend ino Kathito FC marina giathi na timu ya Caribbean FC ire gathakwo muthenya wa kiumia thaa 9 kiharu-ini gia primary ya Kathito Muthano FC no magakorwo magithima na hinya na 11 Stars FC kiharu-ini kia Muthano oro mathaa macio Magic City na giathi kiao magatungana na Oasis Blue FC kiharu-ini gia thukuru wa muthingi wa Cianyi thaa 9 cia miarao Chicago FC na mathake na Kauriro FC kuria Chicago Stadium oro mathaa macio mathaa akenda thini wa zone B Roriri FC no magatungana na Young Boomers guku Stima FC mathake na Kengen FC twere tumenyithitwo ni mundu gwitwa Wilson na mugo kuma county nino ya Embu kugenyera timu ya Flori timu-ini ya Junior Starlet na aria mambite kambi bũrũri-inĩ wa Morocco megukorwo makirika kiharo umuthi utuku cihanda thaa 9
thaa ithatu cia utuku gutukurana na hiki ya bururi ucio ari ta njira ya gwithagathaga mbere ya nditimurano yao na Cameroon ya raundi ya muthia gwetha tigiti wa World Cup. Airetu ya rungu rwa coach Mildred Tete magacokerana na timu ino mwambiriro-ini wa kiumia giukite. Ngucanio ici eri uteithio munene harĩo ni undu wa kwĩharĩrĩria. The camp is going well. The players are psyched up. We have 2 friendly matches to test where we are as a team. For the 2 friendlies, they will give us much fitness to be able to see where we are as a team and also to give them confidence to play against Cameroon. Morocco, they keep the ball mostly. A very technical team. Tactically, they're also good. So they will give us a good picture for our match ahead. Cameroon is a very physical team and also they play a lot of power play and they have good strikers. So we have to prepare our defense effectively and also prepare our forwards to try and score early goals. Kapteni wa timu ino Halima Imbachi akiuga mayo mathaki mari iguru makiria mbere ya ngucanio ici cieri cia kiurata. Hiyo game najua inaenda kutusaidia tujione tuko wapi kama sisi players. Najua inaenda kutusaidia na pia tutagain fitness yetu more. Ya moral kwa camp, players wanatamani sana tuwin hiyo game turudi tena World Cup. So kila mtu ana matamanio na anajua tunaenda kuwin hiyo game. So pia inatumotivate sana juu tunajua tumebakisha only 2 games home and away na pia tunajaribu sana tuwin tena ndo turudi World Cup. Junior Starlet magathaka na Cameroon tariki 20 kiharo-ini kia Nyayo na gucokerana Olembe bururi-ini wa Cameroon nduku 5 thutha ucio. Nacio barabara ciothe weekend ino cerekeire gicwa-ini makiria thukuru-ini wa arutani wa Shanzu kuria macindano ma gĩbũrũri ma thukuru cia mũthingi ma tamu ya mbere ma junior secondary secondary ya gatagati magakorwo makihanika kiumia giukite. Kuringana na mwandiki mukaru wa kiama kia mathako ruhonge-ini rwa thukuru cia secondary David Ngugi amehariria mothe ni marikiriru. Timu cia gicigo gia gatagati aria ni hamwe na Makuyu Boys muthako-ini wa handball, Thika Girls muthako-ini oro uyu mwena wa airetu, anake Pioneer School makinyita itemi muthako-ini wa basketball kana wa ikafu guku airetu wa M-Pesa Foundation Academy mari na mwaro mwena wa airetu. Na kwa muthako-ini wa hockey anake na airetu wa M-Pesa Foundation makihokerwo hanene kurirukia vendera ya Central guku Nyarari cia Kenari Girls agifarwa kiao orota mutugo ari marigonya-ini ya athaki 15 nacio imwana cia Mang'u magithaka rugby ino. Mithako ingi iri macindano-ini maya ni matamu ya mbere ni gwithambira netball orodumwe na mahenya ma gutua ngogo ni Mo Cruise Country. Na muthia ja wa bururi coach wa Tottenham Hotspur Ange Postecoglou aroiga ndari na inege ndari kuhe inegene ria macambiki ihinda na ritigituma akorwo ateguthingatithia kihoto giake kana kioneki giake. Nyavara uyu ararekorire haceke hwae ngucanio-ini ya rigi nene EPL kuria marahotirwo ni Chelsea na bao 1-0. Inegene ria macambiki makiuga ndaramenya kiria areka rikiongerereka thutha wa gucenjania athaki gibindi-ini gia keri. Brennan Johnson aracenjirio na Wilson Odbat guku nake Papa Sarr akirutwo na muthaki Lucas Bava kuingirio kiharo. Riri tirita ria mbere Nyavara uyu kuma Australia aratungana na mang'uri ma macambiki giki ari kimera giake gia keri. Tottenham ni 14 rigi-ini bao ya Enzo Fernandez igikinyithia kuhotwo kwao kwa ngucanio 16 kana maiti 16 thiini wa ngucanio 30 iria mathakite rigi-ini ya EPL. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Nĩ Tuva wa mathako na Inoro FM. Ogene motare Inoro FM. Inoro Murimi wa waru riu withemane na mbegu cia kuhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEVIS thĩiniĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEVIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa
wa kimera niguo ngigia na mateta mahote kurumirirwo. Gura mbegu kuma Viazi Soko platform tukurehere nginyagia hau hanyu. Hura *483*331# wiyandikithie kana ucerere npckviazisoko.com. Ungikorwo na kiuria o giothe kigie wagiriru wa mbegu ciaku, hurira Kefis kugerera 0709891000 kana NPCK 0799739578. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo, tutambi, turugi, oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku ike wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azaton. Ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Atha, yes. We tugwethete gutiri kundu tutagwethete baba itu guthire atia makanitha uma kanitha nie ndirenda kumenya wi mwena uriku Githurai kiriku 45 ha kwena riri Kibo Primary School Kibo Primary nie ndirerwo ni muturi wa mwiro ndikae kuma haha itagwethete wikaga atia muturire-ini waku yes Nyox Lile atha witagwo atha kahare kwanyu gicagi ku kundu wetagwo Kirure Kangema Kirure Githuraire ni kuo njikaraga wikaga atia kibaru hapa na pale ndire muturi wa muiro augire 1.5 million ni ikuheanwo nie ndaneona mbeo ni muturi anjira ngwire we niwe muhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uthoma kanitha uriku? Catholic. Bas, umukumia Yesu Kristo? Umukumia Yesu Kristo. Congratulations. Giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha. Nijitikirie na telefoni BCLB license number 199. Mwago wa hutia modo. Riu ni cokereirie na murumo munene. Jumamothi yaku riu ni njagirithie na mucamo mweru na mwega guku kwa Inoro FM. Tabarira-ini ya hutia modo. Ukireherwo ni muthekania njorua na muhunjia Pastor Paul Kuria na mumemerekia wegatu wa karende wa David. Ni muthenya wa Jumamothi thenya ciotuko kinya thita ciotuko. Tabarira-ini hutia modo. Shesheni hakuhe nawe. Iyi ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithu oro cino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro Waithaka wa Jeni Udo betwe wa kiriganiro Akiriganira ni ariganagirwo Ikiondainira Ngai wakwa ruru Ega thabari tutirithanithie Ega thabari tutirithanithie Ujagurite gatagati kaikio Kamurikiranie kono theri Atiri undu takaja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanithie Ega thabari tutirithanithie Wihinde niedane sokia ta mundu Kona weta wariganirwo ni mie Ngai nduri na mawadirika Ega thabari tutirithanithie Ega thabari tutirithanithie Ujagurite gatagati kaikio Kamurikiranie kono theri Atiri undu takaja Ngai wakwa Ega thabari tutirithanithie Ega thabari tutirithanithie Magorire ni ndi andu kiara-ini Takionje giaturite
Bethi Saido Kidora na ritho rĩa thawe baba ega tabari tutirithanĩtie ega tabari tutirithanĩtie ujagurite gatagatĩ kaingĩ kamurikĩranie ngono theri atirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega tabari tutirithanĩtie ega tabari tutirithanĩtie msatuire na rũrĩmĩ rũritũ nowe ũkĩona mũthire ũguo atariĩ ũthirĩte na maonje makwa ega tabari tutirithanĩtie ega tabari tutirithanĩtie ujagurite gatagatĩ kaingĩ kamurikĩranie ngono theri atirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega tabari tutirithanĩtie ega tabari tutirithanĩtie yateikĩka nĩguo baba gũkenia aiyakiria njino rĩtie gũkenia gũkũhe ũgoci kuma ngoro yakwa ega tabari tutirithanĩtie ega tabari tutirithanĩtie ujagurite gatagatĩ kaingĩ kamurikĩranie ngono theri atirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa ega tabari tutirithanĩtie ega tabari tutirithanĩtie etagwo Waithaka wa Jane Karaiko Master etagwo hega thabarĩ rũrũ thaa ithano handĩtwo wega na ndeka 21 ũyũ arĩ mũciĩ ũtugino tena Inooro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcerere na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ gĩthaa gĩa kerĩ. Good morning to you kwanyu kũhana atĩa wa matha gwĩ thayũ no ũramatha. How is your Friday morning? Matatu itiganete, sako itiganete kuru na koto, Matara sako, Transonomics sako, Kiwarilo sako, Ganaki sako, Adometako kakose sako, Lofa Travelers ishosiyode, Forward Travelers umoina sako, kuko namna gani, wati kodogweta kuonyere 4NT, Adometako 2NK, hena yota kwa karobu, ni yako dogweta kwa kuma, nyere, gadhiekere, karobu. Yoga yake madhugu waka. Etako karobu. Yanko wale dereva ko. Ya na gari ya karobu. Imagine tamami. Oka na karobu. Ramenya akigora karobu. Wewe tamami wanyote. Wathia stage re. Woe karobu. Hena bueno ne aebu. Ka ne karatina. Kogania. Ruti. Ameona. None kege ko. Na thoma ndaigua rwimbo. Arafu rore ni kirogoya. Nona? Nonyitha kaya mbere ni karatina kirogoya ndiko kerogo so ro ino ri ni kirogoya ro ni kirogoya bude kiri haria ebure muico so yumete karatina agathie kirogoya riu ni omoire ritwa ria karobu ka ni karobu koire ritwa ria matatu karobu ni kogokire mbere karabu ne kogokire mbere ya riri mbere ya matatu karabu ga guthugua riu mundu anakinya miaka itu hatu kinyete thaa ici ri nona ni ayo ngikona
ana kwenda process eta process thiko cia mbere aya by the way iko process yake hiko mwahikania oguo ri kou konunga tumaraci oguo when you are newly married when you are newly married mwahikania oguo 2 years miaka ere ya mbere ya kihiko kou gukonunga tumaraci to perfume cologne ndo cologne to cologne haya tumaguta tunungi wega yes iyo ni miaka iri ya mbere ya kihiko haya mugaikaikaranga mugakinyia miaka riu kendo ta 10 thina wa kihiko 10 years of marriage mugicera ya kununga tunabe ya kuongerereka pampers iria maria waja iria nona iria rutiria ng'ombe iria cia mwana mugaikia matuko riu biu ria muico ri mugikinya miaka kindu 78 miaka 30 guo kihiko-ini tigana na miaka mutia gikura ha kurikiriria ri wigua ri kuranunga uraino toro na nja mutirathie tuko ri ni gato ona bata munene no kuiga kou ndurauga wega iyo ni menungo ito menungo kana ndu mihera mwanya ria yukaga kihera ni paitha weo ni advice kuri andu aria marahika mehariririe ugikinyia miaka 70 au ni ore igwa mwitaithagia ro hau mutumia ya muthuri atiriri ni baingiririe kioro nyina njoki ingire na kioro atwiteithie thi karobu atia ona miaka-ini iyo ni uraino na karobu na karuma nyina njoki ta thugua haha thire kugituka kuria kwa ng'ombe ngikama nguno na maritwa mau matiaga mucii nguno itwetagwo kahoreri thire gukama kahoreri anjikie iteke na kono kananga gutire kindu kiruo ta kurangwo ni ng'ombe mundu amiraraga utekumenyaga ena ndikuya ndaguthitwo ni bunda ngitahika na ngutha kuguru yaguthire iteke ria kuguru ngitahika niki ruo rwa batiri oguo na muthiriri moru giuka rutindikite irio eno niguo ndamenyire ciiga ni iko inyitanite haundu kuguru na nda itwaranaga tondu riu kiria giatuma nguthwo no kona kaiga ngiuga ko kuguru gatindikire irio waithaka wa jeni undu mbitwe wa kiriganiro akiriganira niariganagiro ikiondainira ngai wakwa ruru thaa ithano ina ndagika 46 mucii wa tugino tana Inoro FM njitagwo kihiki wa karito wa ndeithi na nie ngetwo Simon Kamonde mundu uga atiriri yes angiiganira ni ariganagirwo na ni rauga angiriganira ni ariganagirwo uthikiriria take me as I am joyo ria han uthikiriria joyo uguo no hutho wakwa ukiuria gikondu ikadeci ndorona gikonyora ndi muthaka muoyo uguo na mohotho make ona kadeci ndoye kuga kadeci ni mundu ni joyo ndo iria joyo ne mere Lincoln ni kinemu ya mere Lincoln ndo wetaro hiyo rutuku gikonyora ni kadeci no igua kadena Kadesi no suga zambia ta mere Lincoln riri ruhio rutuku andu a ruhio rutuku mere ya rwimbo inete rito suga sabino ndomo we nduri Kenya nikiekaga waitherero Jesu waithero ni mu lazima please no she's a dear man ne hioroshi he's a hioroshi man hey ugo mwina ngano ma story na regu ma wakarede ni kanya mukau anyongerera oigwa ta
Aigua atia? Ndiko wewe na kongari. Niĩ ngwĩraga handũ he wa karĩndĩ ndũkang'ara. Kwanza kakale ka uki. Aigua. Ĩkũhĩa. Ĩkũhĩa. Reke gapio. Akaigua atia? Na ndaigwira muthuri uyu. Can you see the bubbles? Atari ngiro ni ng'ombe. Nĩ bunda. Kũgũrũ. Riu na Murang'a o gũkũ gwitũ ri. Ugo horo wa iteke ndarikana uhoro wa therũ ndũnanĩno nĩ mairia biũ. Cirio kuo. Rĩu ona kang'ata oka kũrĩ ona therũ. Therũ cia Murang'a ciaregire. Na nĩciko cihana andũ. Therũ ciretana kamũcemanio. Therũ inya. Ĩthiĩtana miti? Mitini. Cirena tũitũkanyamarie nyina mũrũnga. Therũ igĩrĩ rĩ ciranyita ng'ombe magũrũ ma mbere. Therũ ĩyo ĩngĩ rĩ ĩranyita mathutha. Ĩyo ĩngĩ rĩ ĩrararia tũĩ. Ĩrararia tũĩ. Ĩrararĩria kwao o kũu. Kwa nyina mũrũnga riko. Etoro. Riko rĩa nja. Nĩkũhũthĩra mahehu. Ĩrararia tũĩ. Ĩna maguta. Ĩrahũthĩra tũta. Reke kame. Reke ng'ombe ya nyina mũrũnga kame. Ngai. Therũ ĩmwe onega thikũ Saturday tondũ iramũrũnga nĩ retired army. Ategathikwo Saturday. Kũrarĩ na mahututi. Yathikirwo nĩ ya. Yaringirwo iteke ĩno yarĩ thutha. Koguo agĩkorwo nĩaringirwo iteke nĩ bunda rĩu. I understand. The pain. I truly understand. The God marriage counselor. Nĩ ũtaranaga ihiũ-inĩ? God marriage counselor. After kigwa nĩ mũrarĩria maũndũ kĩkĩrĩ. Aigua man kush. Ũyũ no ende advice. Mũtare? He maũndũ aragerera. Nĩ maingĩ. Tell me. Nĩ atĩa aragerera ndĩmũ advice. Ũndũ wa mbere. Naam. Mũtumia wakwa rĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ ũguo akaga kũinũka rĩmwe na rĩmwe. Alright. Na rĩngĩ ainũka rĩ ũkonaga ndarenda kwaria na niĩ. Ndamũria kĩũria rĩ akandora ũru. Ona hota kũnjikia ciugo o njũru ndũrũ. Alright. Rĩu rĩ. Professor. According to scientists. Professor. Mũndũ mũka akoragwo na 25,000 words a day. For real? Scientifically. Yes, Professor. Nake mũndũ rũme rĩ akoragwo na ciugo 12,000 in a day. In a day. Nĩkĩo ũkoraga rĩmwe mũndũ rũme aria ciugo ciake rĩ ameniko kũu igathira. Na mũndũ mũkanya tigĩtie ciake. Rĩu ũkoraga rĩrĩa mũndũ mũrũme ararĩria nĩ mũndũ mũka akirĩte rĩ. First of all, if you're a lady there and you're listening, don't blame your man. He doesn't have ones. Akoragwo atigĩtie. Ngai. Na boy, akotigĩtie ciugo ta icio. Ate soka kũrĩa uma. Ngai. That is number one. Number two, weke hiko-inĩ. No nginya ũmenye where you've come from. Wabere bare yanyu rĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũhikanie na mũndũ ũcio. How much did you lash? No Anita, umenye wa muracĩirie how much? How much did you lash? Agĩkorwo wathire ũkĩmũburizĩra rĩ. This is not your type. Kũmũburizĩra. Wena advice ĩngĩ ũrenda? Akĩathigana icio. Wawe wakarĩndĩ ndũkwenda advice. Niĩ ndirĩ mũiku. Rĩu ũngĩtara atĩa? Rĩu nĩ warabatara advice. Rĩu ona tigana niĩ rĩu. You need a man. A very humble man. Tondũ we ũkĩona mũndũ rũme gĩthũri, he will die. You will suffocate him. So ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai, mũndũ down to earth, mũndũ humble, rich, else he will
dark and hands, or else he will die. Is that and suffocate. Is that man you? I'm there. I'm the guy. I'm the hero. Mae konyore. Wacha nikwambie. Hebu simama, tarogama. Sana. I will dance for you. I will massage you. Vigorously. Mama na wakarede ite kunyito kia alama ya mapa. Mare ya ngima. Mere mahadha. Mahadha. Within 2 years. I have how many children? Triplets. I love you. Will you take me as your I take you. rough-wedded husband in times of danger? In terms of? In times of suspense? In terms of? In times of election? Until death do us part. I love you. Fíjate que nunca. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi o ringi ni tabarira ya unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mubui wa mbari ya Bu marika meri ma wathani ndi wa Maina ngaciarwo ni Mwangi na ninde kamwe shabuno gikoyo oi riu guku no wamenyire guku thira ndukona itoy urahio kai ona gutuika riri timo the ngwiraga mukaere na rutagirwo ngu aja ndarutagirwo kuo no tigerie jau tigerie jau tiga kuma riri gatha ndie na oru ndakwenda kuhanda mirio niguo na ikwana marigo na gwitama mitaro kuria ikorokete na guthondeka wega riu ndikena undu ho ndwakwa na andu itu matikena uru na mwene njaga no agitumenyera gatugitira niguo na kiria no giragithie na mbere no turarangira bururi niguo na uiguano murumu wa mere gaitu kenda muyuru ona hu riu ria twigaine ri turaragia uhoro wa ri wa mundu uhandite cira na acoka hacokerio macokio makio hari kiama riu ndeuria atiriri kiama giki ni kia bururi wa Gikuyu wothe kana no rugongo na kiama one wona hau okira Gikuyu kiaganitio na mihiriga niguo na mihiriga no ndakora ni involved kiama-ini kira murathondekire tondu kiama otohonaga thuria kiama hari no guo kwari riu rugongo ruria muthondekete kiama kianyu ri no mirige no yanyu iri na nio matua manyu no mibango yanyu iri na nikio iguaga mihiriga ndekaga undu uria muhiriga uyu ungi ureka no kiama kiari kia bururi wothe no na nigiatua itua rimwe ngongo ciothe to kiama itua riakio kana mibango yakio yakoragwo iri imwe gete kiama kiria kiugaga uu na kiugaga uu no mihiriga ndekaga undu mugaru no kiama giakorwo na itua riri kwa muhano tariu angikorwo kwa kiama gitu murutaga ng'ombe ndegwa bururi wothe Gikuyu-ini ni ndegwa akorwo no Gikuyu-ini tene gutiariritwa ndegwa kwari mburi ithatu ciakihinga ithatu kamenyeka ikinya na ikiritirire okinye na tiurute tondu ati wina mburi nyingi niguo na tiurute tondu ati tondu wi muraihu kana wi munoru undu uyu ni athuri maguthagathaga tondu thoguo urakuhakaniire riu na athuri magutwiria mitugo no ri ohana riu wakinya kama timu maikuhe kiama riu makuhe kiama ri ugaikaraga haraihu athuri makiari na magicira na nyama cianyu haria mugukireherwo no mani atiriri cira wa kiama kiu urangeirwo ni athuri na nio mabangaga na nio moe koguo rikoragwo undu mubange na undu mwariririe koguo itua ringi atuirwo
Naikuru rigutuo Mombatha rituo Nyeri kana Kiambu na Murang'a riakoragwo ritua riru rimwe riu kiama giki ri giothe bururi-ini getagwo kiama gia athuri niguo ti kiama ti uguo ru getagwo kiama getagwo kiama gia athuri ndwakiuga undu ni ukuraga ruthiomi ri ni rucenjagio tutiraiga uu niguo mokina kuga kiama ndagitirie to kwari ciama nyingi riu giakurikaniriyo na ciama ici ingi ati giki ni maki ni tondu riri atumia mena kiama ni kuri ciama ikanitha-ini igitwo akama angana ingi anga ireko na CMA na CMA ne cia dini cia mukano na ingi cia miremire kana miracanirie niguo na kana migurania ya migunda ciothe no ciama na cia andu amatatu no riu giki ni gia athuri gia kura bururi wa Gikuyu bare giuka Gikuyu-ini thina giuka Gikuyu-ini ciro giuka Gikuyu-ini airetu mangeanjia gukorwo na mathina Gikuyu-ini toguo urakigua arume matuikite kuraga airetu tari nyama marie kai tari mburi mathinje maundu macio maragiririo ni athuri a kiama nio maribotaga maundu ma kuri athuri aria angi uria guguthie guguikara mataro maria mekuheo mumo kana anake wira wa kiama ni gucumurikana maundu maria maragia andu wao akire niguo thiini wa muturire kiama kana gia athuri kiaciaragwo ni mauru na mawega muturire uthii wa na mbere uria wi thiini wa matura manyu hau ni hega na ndeto eno egeire camai tukumingira tondu tutire na ihenyai niguo tumitonya wega na tumitamburange no cio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake tabaraini ya unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu o nginya hende wange geko kiroro manyambo ucio niguo unduire witu. Murimi wa mbembe waru oro utumwe na mboco ihinda ni ikinyu riu ugitire mboco ciaku ona rĩrĩa ciothe ukoragwo ukihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa mbembe ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Airtel Smart Monthly Bundles njira njega ya kwamukira mbeca thimu-ini kwigira data SMS na marĩhi ma gũtũma mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Wĩna ciringi 1,500 tu ũregĩra 60 GB na ndagĩka 900 cia kwaria network-inĩ ingĩ. Hũra *544# oro rĩu. Rembesha maisha wehotanire mpesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account ne Hugo Inoro. We hotanire besha. Kirimagana matatu, kirimagana matano. Milioni imwe, milioni igere, milioni itatu. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Haro kohana atia? Gutire oru. Njĩtagwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Neguo. Twĩgũkũ na mũthuri wĩtagwo Kamonde. Neguo. Na ithuĩ tũracaria mũhotani witũ wa Rembesha. Neguo. Na mũndũ ũrĩa tũrenda etagwo David. Nĩwe ũcio. Nĩwe tũraria nake. Nĩwe. Wĩtagwo David yo. David Kamau Kariuki. David Kamau Kariuki. Yes. Wĩkũ baba witũ? Wĩkũ ndũ gwĩtagwo Nyandarũa wa Njohi. Aya Nyandarũa kũrĩa gwa Senator Methu. Nĩkuo gwitũ. Nĩkuo gwitũ. Gwetereire ũguo. Kwa gĩtungati. Yes. Eni. Kũhana atĩa Nyandarũa? No mbura. Wĩkaga atĩa kũu baba? Gũkũ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ. Aya, you are a veterinary. Yes. So wĩra waku nĩ gũthiũrũrũka ũkarora ng'ombe athimũra ũguo kidogo. Enda ndume ũguo. Nĩ ũndũ wa artificial insemination. Ukamehang'ĩra kidogo.
Eni. Ndere David. Ana uthondekera weekend yaku. Niguo. Twambe tũgũikĩria 10,000 cia mbeca maisha. Niguo thengio. Niguo kaũndũ ũbangĩte gwĩka wambe ũgeke na ihenya. Nĩ ũhoro wa ma. No ngĩrora thimũ-inĩ yaku nĩ ũkuona 10,000 Kenya shillings akuma kwa mbeca maisha. Nĩ ndona kĩndũ ta kĩu. And congratulations to you. Asante. No coke ũtũgeithanĩrie Nyandarua sana. Magaithia mũbarikiwe sana. Mere nĩ andũ a bata. Niguo. Barabara ihana atĩa kũu? Ti njũru. Gũkũ matũra maitũ ti njũru. Aya. Mũtongoria witũ gwĩtwo Kũng'ũ nĩ arageria. Very good. MCA wĩtagwo Kũng'ũ. Aha. Nĩ arageria. Kũu magwĩtaga atĩa makũnanagia atĩa? Njĩtagwo ndagĩtarĩ Dave. Ndagĩtarĩ Dave. Ũguo tu. So mũndũ wothe wakaĩria kau kanyu nĩguo getagwo mũbaũ. Getagwo? Mũbaũ. So mũndũ wothe wakaĩria kau kanyu ũraigua ndagĩtarĩ Dave amenye thaa ici na 10,000. Congratulations to you. Asante. Na mbeca itirĩte kwa mbeca. Asante. Thank you so much. Aigua ndagĩtarĩ Dave. Na mbeca cigana? Na 10,000. Na 10,000. Na rĩu thaa 5 mũthikĩrĩria na ndagĩka 43 kana thaa 3 tigĩtie ndagĩka 17. Ndagĩka 17 tũkũnengera kĩondo gĩkĩ kĩgima kĩa mbeca maisha. Nĩ Friday, nĩ mwambĩrĩrio wa mweri, maũndũ nĩ maingĩ, nĩ kwenda kũrĩha rent. No ko nĩ bithi ya ciana ũracaria atĩ magĩcoka cukuru ũkorwo wĩbangĩte. No ko yenda kũmabanga tondũ me holiday makoragwo na mabataro maingĩ, nĩ mekwenda kũrĩa, nĩ mekwenda kũnyua, nĩ mekwenda kwĩhumba kwa mbeca maisha. Maũndũ macio mothe ũgatangĩkĩrwo na njĩra njega. Kamũrigo wĩnako karima wĩnako kegiĩ kĩmũhuko ũgakorwo ũgĩthingathingĩrwo kwa mbeca maisha. Twakwĩra tũkũnengera ndagĩka 15. Ũguo nĩ kuga ici 16 itigarĩte thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ 15 mũthikĩrĩria nĩ ciaku cia kũmatha. Twĩna mbeca cigana? Ciringi ngenenge ciringi 20,000. Cio nĩ ciaku. Yes. Ĩtagwo bacici. No menye rũciũ nĩ Saturday. Muthenya wa rũciũ mwarimũ mũcwe agakorwo haha. Na agakorwo na milioni 3. Nĩ wĩgũthaka thaa ici ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya kwĩhotanĩra milioni 3 muthenya wa rũciũ. Na rĩo Sunday mũturi wa mũiro nake oke milioni 1 na 500,000 nĩ ũgũcienda. Tũkwĩraga kũrĩa tene etigũkoroka ndũrike kĩondo-inĩ thaa ici ndũigithie atĩ mũcwe agĩũka rũciũ agũkore we tiarĩ wĩ kĩondo-inĩ. Oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ kwa business number, hau mwena wa paybill. Yes, ũthiĩ kwa business number, wetio kĩndũ gĩtagwo business number, wĩkĩre 525241 525241, account name, wĩkĩre kiugo Inoro, amount ũhũthĩre ciringi 100 peke yake. Yes sir. Auga tũragũcaria ciringi 20,000 nĩ cia weekend gathirĩke handũ ũrĩkanie nako. Ĩtagwo 525241 account, ĩkĩra kiugo Inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake. 100 shillings only. Wĩonere mbeca cia mbeca na maitho maku ũguo. Yes. Citizen Duka mũthikĩrĩria tũgĩthiĩ kũu twathiĩ kũhonokia mbeca, tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka twathiĩ nginya kũhonokia mathaa mahinda ma Easter mehakwa na ithuĩ Easter yanoka ĩrehaga family hamwe na twende we family yaku ĩgũka gũcerera korwo mabangĩte no maruge tũchapu no maruge kamũcere no maruge tũmandathi tũpancake ũguo ona ciana ciĩ holiday rĩ matirĩgĩte chapu me cukuru moka mũciĩ rĩ ndũthiĩ wĩke shopping yaku gwa Citizen Duka. Ũndũ wa mbere ũhonokie mbeca no ũhonokie mathaa gwa Citizen Duka. Ũngĩthiĩ ta rĩu nyũndũ wa kũgũra kĩndũ gĩtagwo mũtu wa ngano handũ ha ciringi 290 rĩ nĩ ciringi 270. Kilo 2 cia mũcere wa basmati handũ ha ciringi 767 nĩ ciringi 589. Nĩ wona lita ĩmwe ya maguta handũ ha ciringi 350 nĩ ciringi 289. Wathiĩ kũgũra kilo 2 cia cukari akĩrĩa ciringi 289. Gũthiĩ gwa Citizen Duka nĩ kũhonokia mathaa na kũhonokia mbeca ciaku. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *487*5#. Ĩtagwo *487*5#. Cagũra Easter package 2 ĩrĩ hakĩrĩa wacagũra hau ũcoke ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Citizen Duka, the home of discounts. Kabisa. Na mũthikĩrĩria hihi wĩna gathirĩ ũrabatara kũrĩha kũ boost biacara yaku ona kana kũgũra thimũ ĩngĩ njega makĩria
kuria ungionera mbeca ici cia gukinyaniria mabataro maku ma kimbeca no go Shabiki JetX kwina kimanjika gia ciringi milioni 2 mbeca baribari cia kwihotanirwo o wiki ingira kwa shabiki.com uthake JetX o riu amu kwina ciringi 50,000 cia kwihotanirwo o muthenya kuri athaki 10 a mbere o wiki ndereba wa gatege uri rikoragwo na the highest multiplier ni uri koragwo na mweke wa kwigwatira ciringi 250 ingira kwa shabiki.com uthake JetX ujiomoshe na kimanjika ya ciringi milioni 2 mbeca baribari nithige kindu kariganirwo gitirathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 ciuthi no igukuire meciria ubatie guthaka na wigiririki shabiki.com ni njitikirie na igaterefo ni BCLB license number 428 baza tucoke tukuririkania ati kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu maitho mumero na maniuru niyo ENT na riu the Shuri Jaina Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwitira uthurimi no rigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari na marehita o ni wona tariki 5 mweri uyu turi magakora Mishuki Technical Training Institute na Kagema High School Murang'a County na cio tariki 3 magakora Dandora Primary School Dandora Nairobi tariki 7 nginya tariki 12 April magakora thukuru-ini wa Chania Girls High School mana wa Thika hakwira thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magabatara origiti wa guthinjwo magatangikirwo matekurihio ni ugekinyia origitwo ni marigitari mega tokuma bũrũri-inĩ wa India the Shafri INDNT camp irogamirwo ni the Shuri Jaina Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni yakuhĩ nawe Inoro FM ni ugoka urigitwo hatari marihi yes ni tutihega uguo ndambio meresa ndino ri ndino hena kiugo kiuga atiri thaburi thĩinĩ wa thaburi 34 ndirigathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kũmũkumia gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia riu uguo niguo tugakorwo tugithie gucokeria Ngai ngatho kuria mwena wa Kiambu Githunguri kuria tugakorwo kuo muthenya wa Kiumia tariki 6 mweri uyu turi tugacerera muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugocena tucokerie Ngai ngatho turi hamwe tugakorwo kanitha-ini wa PCA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri kuria tukanyitwo ugani ni Reverend George Kahuho igongona riri rigambiriria thaa 4 cia kiroko ni ugoka tuigue ndumiriri ya Ngai twi hamwe na oho cemanie na memerekia wendete kuma guku mucii wa utugino tana Inoro FM ni tukaheo mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapri yuka tunyitanire hamwe tugocena tucokerie Ngai ngatho Jumapili ino kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kenyua Memorial Church Githunguri Town Bazaza thitamuthikiriria itigarĩtie dakika 10 peke yake uyu ari mucii wa tugino tana Inoro FM ikihanda thita akiondo gito gia keri gia kuria kwarembesha maisha gigukorwo gikionora ni urikete mwena ucio twakwira twina ciringi 2,000 ciringi 20 tigiti waku naguo muthikiriria ni wa ciringi 100 peke yake ni wona kiondo giki twinakio kirenda andũ 15 na thaa ici turaria nawe kamunde kiondo giki kina andũ 6 peke yake 6 people ne kuga ona korwo ni kwenda gukionoria agitingionora ha ni munyaka waku muthikiriria utari kiondo-ini guti hindi mbeca ici ingikorwo cie ciaku utarikite kiondo-ini guti hindi ungicemania na ciringi 20 hatukwiraga ukiingira ri ndwambe wire mukumbi he kindu urenda kumatha ndwambe wire mukumbi he handu waigithia ni ukwenda kuona matho ucoke wo thimu yaku thie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa uthie mwena wa Pebila wetie kindu gitagwo business number wekere 525241 account wekere kiugo Inoro amount wekere ciringi 100 peke yake atia mojo atia mekarikirire muragweta uhoro wa mithako ya iria mundu araria mbeca no amenya pastor ahinyiriirio muno ni muturire arauga Ngai nyonia njira narekira thuti narekira tai nosuna batoso arauga reke umire bara nosuna batoso arumira bara athite oguo ri arona nyota bottle top ya johi ya johi ne rai na muthako arauga let me try let me give my luck by the grace of God muhujara sida asida 1.2 million that's a lot of money by the grace of God na shufania johi na yo nemo muhuja muhujara niwe pastor Kamango arauga ni wa sida muthako wa johi na riu no nginya uke TV-ini tukwe mbeca okay Inoro
Moja aroka TV-inĩ. Mary Sep Matari. Mary Sepson-rĩ. Arora rĩu no nginya ũthiĩ harĩa. Na chuba. Uge mũthako ũyũ nĩ wa ma. Na uge andũ manyue piũ. Moja mbura ĩacirika. Ona nĩ manyue. Rĩu kanitha ĩyo nĩrahingũrirwo Gĩthĩi. Ya gũthĩa kĩ. Rĩu gũtirĩ kanitha. Rĩu pastor ũcio rĩu tũrapatana. Rĩu twĩna mũtu ũretwo Gĩkonyore Millers. Tũrathĩa mũtu tũrabatara stew nĩ mũtu. Matumbĩ na yogurt. Tũrathĩa wega ũguo Gĩkonyore Millers. Na wĩ mũthomu Gĩkonyore? I'm learned. Ndarĩ Oxford. Ate ndũ? Ndarĩ Oxford. University. Njĩkĩte mwaki. I'm a fire extinguisher. Kuharia mwaki. Sima moto. Sima moto. Wana wĩ watũigana Gĩkonyore? Switching off. Switching off fire. Switching off fire. Blowing the candle and blowing off the candle. I have only one son. And because of the economy, if I throw my mind back, mwana wako wa Deno when he or she was young, when he or she was young, nikakurumete ogwo kana gakurumaga ogwo jari. Yes, just kids. When she was scrolling. Crawling, go kuruma. When she or he. Then no to go tiare mudo jare. Eno akimeria gasui. Ate akimeria ki. Ameria gasui ni. Atabia kuria okirevira bebe. Dake mwana wako arie bebe. Kamuna kirevira bebe. Tuzaambia ni tada tuli. No tabia gukua. Kare jo. Kazi gaka. It costed us a lot of money and the time. Tukameka CS. Ena kana, ena gas. Museum. Nekuona yona. Dude, I don't want another kid. Ade kiroke? Yes. Ego komodo. Akeo koko. A bouncing baby chicken. Eta gote yako koyo. Rĩu ya tũroduta. Andũ maraire ndaipai. Ndio maũndũ marĩa tuone, ndio akĩrengerwo nginya patano. Mwekira bebe sawa. Patano. Patano. Agĩtiga gũthiĩ cukuru. Ndathiĩ cukuru rĩu ũguo. Tũtambia kũmũhiũhĩria thubu na mahĩndĩ. Ndio CS. Tũgĩcogia ngũkũ na nyina wa ngũkũ nĩarekwo acae. Na ithe wa ngũkũ tonya thĩinĩ. Oya ngũkũ. Anyina noe. Oya. Ndeno ahũmĩte. No nyina na ithe wa ngũkũ. No ithe nĩkĩo ruga hiyoci. Ona rĩu athiĩ ero arehe mũciari wa mũtumia mamu wao na baba wao. Ndeno athiaga na nguo igĩrĩ. Gathi na blouse na kĩgoti. Mwekira bebe sawa. Mwekira bebe sawa. Na kĩoho ribbon. Blue. Kĩoho ũguo. Kĩro mother to be, no not father to be. But it's all right. Nema maũndũ marakĩhanĩka. Ũguo kiuga ndũngĩongerera kangĩ. No, ndikwenda kuongerera mwana ũngĩ. Because now ndabanga rũracio. Atumia ũrĩa aigana. I only have one wife. You love her? Hey, asangwegesa. I love you, Kalende. You're my girl. You're my girl. Well, I'm not married. Better be married. My eyes on you, darling. I love you too. I love you too. Don't get it. Atia mundo. Atia mundo. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Kujipanga na Cobank ni raha
rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kanari orere Aire karuibo Njuguna kari kiwithinirie na tumahiga no tutukuite kuma rucini nie umuthi Njuguna ndiraigua itari ku ndiraigua njuritwo ni hinya ndire na mayu urorwo ni hinya kota igwite cia Steam Energy Drink iyo ni ndui giki ni kinyuo gia kuma Kenafric Beverages Limited kirakuhe mayu ukahota kuruta wira no kaigua ucanjamukite muno kiruta wira tanyita giki ukunde wigue ndakiigua wega riu kiwa kuda gitagwo Steam Original na ni kuri na igigiri Steam Recharge na Steam Power ciothe kuma Kenafric Beverages Limited na riu nguciruta ku icio ndikuhinyeria haha ni tucomanio hwaini tugicwacwa na nginya ni ndaikurukirwo ni rwimbo ruriku Steam pada nyama chome yo yuma njega no uraigua tegubatie kuongererwo kamucamo makiria mangimigire mwaki-ini hanini ningiakorwo ina cama makiria mung'aro waku wa nyama choma njega ni unchomable yo kiugo kiu ni kia goro kweli no ni njui ni wamenya uria ngwendaga kuga mung'aro waku uretia makiria mung'aro makiria niguo ugutuaga Mukenya wina Pepsi hau guoko-ini gwaku utiri mung'aro utanginyotoka garurira muthako waku na Pepsi hehu ithondekeirwo ria maikaraga maria ng'aru makiria gura Pepsi umuthi Konyole Iba Pepsi gutiri mung'aro tangika atia utangeni ung'aro niguo utie kindu kingi waigua thiini wa promo iyo utie kindu kingi waigua agenia muno thiini wa commercial iyo ati mung'aro niguo mwega no menya kwena andu maugaga mung'aro ti mwega mung'aro muturire kwatuika muturire complete no kinya ugie mung'aro etha utuike riri uguo mutigatuagire andu ta gikonyore muturire wa kawaida no kinya ukona mung'aro taiwe wina mung'aro ndesa wakanire ni anyongerera atwathie break ya thaa thita one more ukuthe ruhia rungi lazima no kuguciarira I will bath for you na gutwe I will carry the on my womb for 9 months niwe gore ko okiritie ko tora guy I love you baby I'll never break you at another day. Abati. Taria te kurira. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Ona muro kairete inoro no yo era sinamohu Nakae moge ne motare Inoro FM Inoro Miaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mĩhang'o ya gũthũrima andũ 18 arĩa merĩga kwamũrwo gũtungata ta andĩki akaru nĩ yambĩrĩirie. Arĩa mamũrĩtwo marahũngwo nĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge. Stephen Samboke ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũmemerekia na ũkinyanĩria arahũngwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩramataga rũhonge rũrũ mbunge. Nake Ibrahim Ahmed ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki ũkinyanĩria-inĩ wa thirikari nene arahũngwo nĩ kamĩtĩ ya mwathanĩre na ũgitĩri wa thĩinĩ. Rĩrĩ nake Professor Abdurazak Shaukat ũrĩa wamũrĩtwo ta mwandĩki rũhonge-inĩ rwa science ũtuĩria na ũthundũri arahũngwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo. How would you handle a matter that is a GoTV related matter? Thank you, Chair. First of all,
I will obviously openly state that I was associated with this entity historically. I will then state that I've since ceased to have a stake, if I will have resigned, and also ceded my shareholding, which I confirm I shall proceed with if successful. Number 3, I shall empower other officers within the function to actually be the ones adjudicating and actually dealing with the decisions, such that I do not appear to have an interest whether to support or against. Thirikari nĩ thiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio tware thumu wa mahanda gũkuhĩ na kũrĩa arĩmi marĩ nĩ rĩtana rĩa arĩmi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makiuga nĩ marate mahinda maingĩ mũno gũthiĩ gwetha thumu makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Salome Murugi nĩ ũthikĩrĩirie makaya mao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ nĩ mateaga mahinda maingĩ kumana na namba nene ya arĩmi arĩa mekinyagia makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ gũkũ Eldoret nĩguo kuoya thumu ũcio wa kũhanda ũndũ ũrĩa marenda thirikari ikorwo ikĩrora mũno. Rĩu nĩ mahingũre kaunti ici moka kuoya gũkũ nĩ macarĩrio kĩrĩa kĩo mathiĩ kuoya na kũu tũtigotu Uasin Gishu wiki tũkĩoyagĩre gũkũ na kũngĩthiĩ mũno ũrĩ ũta sente ĩno ya mũmbi tũkoyagĩra hau nĩ raithi mũno gũtirĩ hĩndĩ atĩ kũrĩ kuonekana tu atĩ ũrathiĩ kuoya thumu na ũkaiyũrũka nakuo ũcio nĩ thĩna ũtũire no thirikari ĩmenyire ũrĩa ĩgwĩka. Availability yayo no yathiĩkaga na distance ya ongerera transport gũkuga rĩngĩ nginya ũrĩhe ũgũre na tũngĩmoria no marehe nĩ marehe macinani biũ matiga kũiga handũ hamwe nĩ marehe macinani mahingũre thitoo kũu tũgũrage hau. Arĩmi aya marĩtie gũkũ Eldoret oro rĩrĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩrarutĩte kĩrĩko gĩa kũnyitanĩra na ũrũgamĩrĩri wa makũmbĩ macio ma irio nyũmũ gũkũ Eldoret nĩguo gũtwara thumu ũcio matũũra-inĩ ikinya rĩrĩa yugĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihia gharama kũrĩ mũrĩmi. Kwa wakulima wa nyumbani mbolea iko sasa na mnaona mawingu inakuja, dalili ya mvua ni nini? Trans Nzoia wanaongoza kwa mahindi, wao ndio wanavuna mingi, lakini juzi 2024 statistics kaonyesha kwamba Uasin Gishu wako mbele, alafu Trans Nzoia, alafu wengine kwa kuleta vyakula vya Kenya. Kwa hivyo nataka niwaombe turudi mashambani, sisi tupande mahindi, alafu Trans Nzoia na kule Bungoma sisi ndio tunalisha Kenya hii. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Maobitha a ikĩro itiganĩte a borithi matanyihire 350 kuma kaunti-inĩ 21 nĩ mamũkĩrĩte mathomo megemaine na ngero iria itũngagio atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gũthũrima kana hĩndĩ ya gũtiriha mathomo maya thukuru-inĩ wa maobitha a borithi ũrĩa ũrĩ Kajiado matarĩirie atĩ ica ikuhĩ ciĩko ici nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio na njĩra nene. Wacuka wakĩarie nĩ wori na ici. Igongona-inĩ rĩa gũtirihwo kwa mathomo kũrĩ maobitha a borithi megemainie na ngero iria itũngagio atumia na airĩtu nĩho anyiti itemi matiganĩte matarĩirie bata wa moho kana kũnyihia ciĩko ici matũũra-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma mbunge-inĩ Aurelia Rono akiuga mathomo maya nĩ mekũnyita itemi nene harĩ kũrũa na atabania acio, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ anyiti itemi angĩ. It's a really noble program to have police officers because they are the very first contact point to the survivors or the victims of gender-based violence. So the training that has been given to them, I believe, will go a long way in supporting the victims or the survivors to access justice and the support that they need. I also believe that the training that they've been given will help them to ensure that the perpetrators are held to account for what they have done. The year after, which is April 2024 to March 2025, we supported 3,403 survivors, with 112 being teenage pregnancies. Out of course, 95 men, 34 of them were with disabilities, and out of these 2,550 actually referred by the police to us. And then how this then links to the criminal justice system into the judiciary. So there are challenges and have been challenges, and so this is what we are addressing through training, so that that whole chain of custody of evidence and how the survivors are treated from the community to the healthcare facility to the police and when they go to the courts. Mwena-inĩ wake munini wa munene wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat nĩ ateterithĩtie bata wa gũkorwo kũrĩ na nyũmba cia gũthaitĩra arĩa mekora hatĩka-inĩ ici. We in the National Police Service are now taking a robust program to make sure that the gender-based desks are isolated from the normal areas of police operations, and at the same time, of course, train officers to handle these victims in a manner
that confidentiality takes precedence in whatever they are doing. Na ona gutuika macira maya ni mathiete na mbere na kuongerereka matura-ini, atariirie maingi maria makinyio igoti-ini ni mahotanagwo na ona gukiri oro uguo watho murumu ni urabatarika. Over 90% of cases reported, either femicide or sexual offences act and GBVs have been investigated, and the statistics have shown that we are winning these cases, especially in investigation part of it. Mathomo maya makirikana gukorwo marongoreirie kunyihia ciiko ici matura-ini. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiari. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ai kuhana atia? Nikuwa. Na ni ndie na urue. Ndiretha mundu witagwo Eunice guku ni kwa Inoro. Eunice etagwo Eunice yo ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Eunice Nyambura. Eunice Nyambura ni kugeithio ni karwimbo. Kuhana atia Eunice? Kwega fiyo. Wi mwena uriku? Mwena Dadora. Ule. Ivyo turagwita hana Njuguna ni undu wa maundu mari mbeca maisha. Niwe twanengera ciringi 10,000 hwaini wa umuthi. Ora ndiretekia. Uhoro ucio niguo kuhana. Ni Ngai mwega. Nitwakena gukwariria mundu gwitwo Eunice wa Our Choice. Ona ngenete muno. Na ndauga mwathimo. Amen na rathimo. Uweze kwenda kwa ihinda riria riagirire. Pale kwa elimu ndio sawa inapatikana. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa. Kwa mundu takinyitie miaka 18. Rembesha maisha. Nijitekiria na telefoni BCLB license number 199. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ogene motare Inoro FM. Inoro Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kanari orere aire karwimbo Njuguna kari kiwithenirie na tumahiga no tutukuite kuma rucini nie umuthi Njuguna ndiraigua itari ku ndiraigua njuritwo ni hinya ndire na mayu urorwo ni hinya kota iguite cia Steam energy drink iyo ni ndui giki ni kinyuo gia kuma Kenafric Beverages Limited kirakuhe mayu ukahota kuruta wira no kaigua ucanjamukite muno kiruta wira ta
nyita gĩkĩ ũkunde wĩigue. Ndakĩigua wega rĩu. Kĩu wakunda gĩtagwo Steam Original. Na nĩ kũrĩ na ingĩ igĩrĩ, Steam Recharge na Steam Power. Ciothe kuma Kenafric Beverages Limited. Na rĩu ngũciruta kũ ici? Icio ndikũhinyĩria haha. Nĩ tũcomanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na nginya nĩ ndaikũrũkĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Steam Pada, Steam Pada. Twakũhũrĩra kuma kwa Inoro tũretha Irene. Irene niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ ĩ. We wĩtagwo Irene ũ? Wamboi. Irene Wamboi. Twakũhũrĩra twĩna karwĩmbo na gũgĩkũgeithia. Yes, Irene. Yes, I'm fine. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Mwea. Mwea kũndũ gwĩtagwo atĩa? Wa Mũcere. Na ithuĩ tũrĩ haha na Njũgũna tũrĩ gũkũ tũgĩgwĩtĩra ciringi 10,000 kuma kwa Mpesa Maisha. Thank you muno. Rĩu nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria nawe. Ngai akũrathime mũno. Na ũkĩgĩa na hwaĩ-inĩ mwega Mama Jane. Thank you very much. Nĩ twaigua wega mahinda mega. Asante. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Mpesa Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Inoro. Ona
Ukiuga tũrĩ agenya manairia bũrũri-inĩ ũyũ Ngai witũ twagũthaitha ũtũingatĩre mĩmiri Kĩrĩro kĩnene kĩrakinya matũ-inĩ ma Jehova Tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ wĩra-inĩ Amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake Ona ithuĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima Kinene kĩrakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima etagwo Jane Muthoni rwĩtagwo kĩrĩro rũrũ good afternoon akĩrĩ ithaa rĩa mũico rĩathĩrĩrĩka nĩ Friday aigua sama wa rwĩmbo Kinene kĩrakinya matũ-inĩ ma Jehova tũrehaga yarĩrĩire Jehova arĩ werũ-inĩ amũheire maaĩ arĩ werũ-inĩ mbeũ yake ndĩgakue ona ithuĩ nĩ twagũthaitha tũtũthũrĩre gĩthima Engi Jane Muthoni rwĩtagwo kĩrĩro gũkũ kana rwĩtagwo kĩrĩro rũrũ nayo thaa thiteke hata weka na dakika 19 mũciĩ wa Tukino Tana Inoro FM good afternoon how are you no ramadha kwanyu kuhana atia uratwamukira imwana ũrĩkũ uratwamukira na njĩra hana atia ũngĩthiĩ Facebook page Twitter kwa Inoro FM na tu live mwena ũcio at 2989 kundi gwĩtagwo SMS mwena wa TikTok Inoro FM na YouTube kuna kuo wega Inoro FM na una tuko live hiki na kamote matũ-inĩ ma Jehova ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩtiunde na njĩra njega kamote nĩ wageithio nĩ Alex wa Jamii Pishori ndageithĩka sana na arauga ageithĩrio kansura wa ihiko I'm glittered I'm glittered ageithio nĩ Alex wa Jamii Pishori Alex nĩ mũrata wakwa mũno ikonyore anjĩkĩrĩre mũcere rũhĩa-inĩ rwakwa I love this rice Atageire kĩ mũcere njohi-inĩ yakwa Hey Alex atagũkĩra mũcere no ti ũrĩa wĩkĩragwo anjĩkĩrĩre kamũcere endagia Jamii Alex wa Jamii Pishori salimika sana akĩthĩ nĩ mũrĩtagwo Kariũki wa Gathambĩ gũkũ soko mjinga mũthikĩrĩirio mũno mũnyitĩrĩire ro hau na ũngeithirie macambiki othe ũcio nĩ mathai wa soko mjinga yes mwageithio nĩ Esther Karanja kũndũ gwĩtagwo Rũirũ gwa Kairũ akomitamboni Joan Shikegwa Maketaraji kũndũ gwĩtagwo Nyahururu nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie good morning madam Nyahururu tuko tiunda ageithia kamoda sana na kairĩtu gakwa getagwo Giana Nyagũthiĩ twageithĩka twĩna kairĩtu gake ona mwĩtagwo Jamba wa Makutano nĩ amũgeithia Ndirango wa farm kũndũ gwĩtagwo Sagana kũtiunde tena sana ageithĩka iroci-inĩ etagwo Munjiristi original wa Subukia kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ no Inoro rĩrathamaka yes Michael Njogu kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩrĩgwi Kĩrĩnyaga asante sana na kuo kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ ndirakĩrwo nĩ Mburu Matigari methĩ-inĩ wa Inoro na nĩ wageithio nĩ Honorable Jesse KDF mwena kũrĩa wa Maĩ Mahiũ ona nĩ mwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Father Mutero kũndũ gwĩtagwo Kangaita Paris na Kimu wa ndawa marigiti arauga ngũgeithie sana na ngeithie kansura witũ wa ihiko na Francis wa Kuku na mwĩtagwo PK wa Mswe kũndũ gwĩtagwo Huruma kwa Chief asante sana Asami wa Samteke kũndũ gwĩtagwo Naikuru Pipeline
line. Hena register ya team Inoro Diehards. Yes. Iri atoka yana gatwe nawe. Iro no kinya tugayane. Niwona kundu gwetagwo Kingero. Turathikiririo guku gwakwa mukawa-ini etagwo Kahuthu wa Chapo. Asante sana. Salimia Kamode sana. Mesalimika sana. Mena mundu etagwo Gikonyore. Ucio ni Miriam Wanya Makema. Ndageithika Miriam Wanya Makema. Gideon Wanyo ikemwene roka. Arago agaithirio Gikonyore. Ndageithika muno. Na mundu etagwo Liz Kuya. Asante sana. Nyoko register baba. Gikonyore ni aracuka. Ata tugocuka no horo ao cio Liz Wanya Makema afu kura ni ali ara janyama. Yo lo hago tite kamuno. Very sad. Alan Magnesius, asante sana. Kugaidia mwito kwa Samuel Maina Mataiga, thank you so much. Na mwito kwa Wajiro wa Mwina wa Boy. Mita boy ndi. Rakuri register iha na ihenya ya kundu gwetagwo Inoro FM Diehards. Inatoka yana gatwe nawe tondu ni ingi muno. Ingi sana. Ini atobetu marigi hana ihenya. Matogoretio ni Reverend Steve Kirago Ketwa Kagweti, Juguna wa Waziri Karanja Blacki Itabinjeri, Murita kwa Monica Kiari wa Sunrise, Anita Gala, Suwa Kulia Komu na Maina wa Cherish Computers, Kimwa Kimteka, Maina Babaku ya Santa Sana, Panel Wainaina Karatina University ya Santa, Mwita kwa Mike Michael na Nancy millions ana Engineer Maxwell Sakaraja wagwa Kairwa Santa sana Asumwa ura na Jerry Wagathuri kumade ya Omuthe. By the way ni birthday ya Jerry Wagathuri. Happy birthday Jerry Wagathuri. Eta one day years of finest. Happy birthday Jerry witu Garage kuna nake guko ametagwa Nyiza wa Magoma naona githwa kwa ina wakama sharia Nyitho Rebecca Benson na Mzee Lining ana Jeskima Kuhora Moya na John Murani Kahonya Joyce na Kimwa Dawa Marigiti Kimotho Lefty na mudu itagwo Olivia Kefaza na Wanyo ike mechanic Mama Boys Peter Diva Machinery Riri Mbasha Dankana Boz Beba Mwari wage Duki Mwari wage Shoke Betty Kere Nyaga Baba Jao Daniel Fudi Wada Kaine Boroa Pipeline Jimmy Kihuisane na mudogo ito Muheshi wa Miri Murongaro Darren Key Steve Touch Judy Dora Goge Makemi ni Makemi ka ni Makemi Makemi Samuel na hena mudogo ito ni ora ni Alosti ni Alosti ni akakidu gitagwo Kolosti ni uramiona we acha register ugukinyetie hareo ni kurite wakinya hareo ndo gukinyetie hae mudogo ito Goge Makemi na hena Samuel Maina Mataiga Betty Mwagibaha Tishiro mwaneki wa Hana Shiko wa Hadasa Mama Liona wagaitho wa Dakaini wageshua Mpesa Mwagi wa Gashu Mununga Miri Full Forza Sami wa Karura Munyaka wa Ben wa Matara Kigabi Mwene Garariga Jogu wa Jogu wa Trenchcoat nima ndamenya agi Samuel aguka PC Sakaraja wa Kairo Dirago Meditor Kazirogo na Helen Magnesius Taigeto kogate inda aregister ihari ni muleta kwa Steve Touch kumagithu mukada kadara ni kabisa besa cia itharere cia kuria kwa rembesha maisha riu ni githakia raji twakunekera ici uthie wikare handu urie kanyamu ucoke uthie wikire family yaku ga shopping magurire kamutu magurire gacukari mugate wa rocio ciana cie mucie magurire nginya kamutu ka ngima we uthie mabange wega na nikio githagike tukwenda andu 30 yes 30 aciari 30 yes ngiri 10 yes aciari 30 wanyita turenda aciari 30 mundu uramenya nengero ngiri 10 akwamba athie nduka iyo ihakuhi nake athie agure cukari maguta ma kuruga thabuni wa kuhura nguo uthie maguta ma kwihaka ubange ciana ciaku na holiday no aciari ni 30 nacio mbeca iria ukuhuria ciana ihenya ni ciringi ngiri 10 yes daici thita ena ndagika 47 ikihanda na ndagika 40 ni tukurikia na andu aya 30 ithatiguo mundu ugucienda guoko iguru oya thimu yaku thie kwa Mpesa uthie kwa Paybill niki wagitheka
mundu wa njira nduneta Jimmy Kiruhi wega wa mweta kiria Kiruhi ya Ewa Kiruhi na mweta giki kiu maiti kiare kia iti kio kero ithinga ithagoito ithanga ithagoito uria mwikagira ithemba ata ndoga Kiruhi ne jarumi amweta kio ne thenya ndoga Kiruhi ndio ni wanyike mwene rwaka ndio aigua u ndio ni wanyike mwene rwaka ta muri agathie gwa Saitani maundu macio kegitagiro ithagwo ithemba ithinga nacio ndondo ndieke Ikekeirwo nĩ ingĩ ũyũ ũrĩa aretagwo ndĩmwĩkĩre nĩ ingĩ ũyũ ũrĩa aretagwo rĩu ndũngĩrĩ mũrigĩrĩre rĩu rĩ ona mbeca rĩ andũ nĩ ũhoro wa mbeca kamonde ciarĩ mbeca tũrenda andũ 30 ciringi 1000 wenda mbeca ici rĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM mũndũ arathiĩ areha M-Pesa ugathi kwa paybill ugetio business number ugekira 525241 na account name ugekira kigo Inooro na amount ugathaka na ciringi 100 peke yake tukunengere ndagika ta 10 uguo cia kumatha tugweke handa na ndagika 40 turikanie na mbeca ici aciari 30 10 ici wamukira guthuka hau duka-ini ikira family yaku ga shopping kana ihenya mabange na thiguku mabange na Easter kuma kuu kwa Rembesha Maisha 525241 account name kigo Inooro amount nayo ciringi 100 peke yake nayo Sunday no barabara ciothe irorete kundu gwitagwo Githunguri tugithie Githunguri twathie gwika atia na tugathie gucerera muikari wa Githunguri Kiambu County niguo tugocena tucokeria Ngai ngatho twi hamwe tugakorwo kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kinyua Memorial Church Githunguri kuria tukanyitwo ugeni ni Reverend George Kahuho igongona riri kambiriria thaa 4 cia rucini ni ugoka tuigwe ndumiriri ya Ngai twi hamwe na oho ucemanie na memerekia wendete kuma guku mucie wa Utigino Tana tukahe mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Mark George Msapiri yuka tunyitanira hamwe tugoce Ngai na tumucokeria ngatho Jumapili ino kuria kanitha-ini wa PCEA Reverend Ayub Kinyua Memorial Church Githunguri Town ugoka kou nikuo tugakorwo tugitungata muthenya wa Kiumia reketwa turihe bills igire cia turacokeria muthikiriria thutha wa 1 minute yes nene yarega guthaka yarega guthaka mire atiriri imekataa connection with server could not be established. Wagweta riri. Atikike mundu ngitwitira mundu wa IT. Mere gikonyore ri. Gikonyore has interfered with the software and the software has ngaviad. I've eaten the button. Mundu wa IT ngioka nduteithiririe. Thaa thita ina nuthu. Yes. Gikonyore wit. Ani Friday. The Friday. Na gike ni kihiki. Gike ni kihiki. Na yo ni gikonyore. No ni gikonyore. Na yo ni kamande. Na kamande ni podcast. Oh yes. Nobody can touch us. No. Nobody can touch us. Who you and who? Me and my wife Kakalendi. My beloved Bingoten wife. Ay manyaka. Okana wagea mudu. Kwanza nagea working class. Provider. Kuraria ni kwenda. Kuraria no fasting. No fasting. No fasting. Ona turatinda we ukibatara wira. Na riu kwanza riu ri. Kurarira. Tuli gwenda riu kunyota. Gathoma mohoro guku. Inooro FM. Ino thome mena thome news. Do it. Na gira thome news. Ngamuthomera mohoro uria kurathi mukuiko re. Thoma. Ndimuthomere mohoro. Aya. Thank you muno muthikiriria wa Inooro FM ceceni yaku inawe mutumia omwe kuringwo ni nduthi wararikagwo ni nduthi agithiko kuringwo ni nduthi thutha wa kweherera kihi kiria imwe kwa imwe tugithie mwena wa kiharo kwa Ndindi Nyoro
Mulasta omwe koligwa neroheni akahuruka na maruka galasta never die. The Malgate, the lasta never die. Uruka. Provide. Just provide. Only provide. Just provide. I love you the way you and are. I respect you on duty. It's not easy. They get idea. By the grace of God. But you never neglect. I will treat you like a queen. He who finds a wife finds a good thing. He who finds a wife. Waikira nyumba uguo wakarende riu ni waka uguo ni we goka gwakwa kana nie goka gwaku. But your house is big. Duke gwaku gakoma in your holy matrimony. Enter the jacuzzi and what I feel. Like you know, wakarende umete wira gakulia shikamo. Maraba. Gakulia wambanje. Namba heri. Na mimi gakulia namba hema. Tukatere tago uonawe wakarende wakwa gakulia utala nini. Ni kuandalie wali wandaku. Tukarage ugo. Kakukira to my warm bafu, I scratch your back, you scratch my back. Ugo toholeire, ugo, toholeire. Goya shampoo, I candle your hair. I candle your hair. I wash with gel. Gago hair, barbecue, toholeire. I spoon feed you my amazing, gorgeous wife. Wakarende gigucokia guku inoro uritago wakarende gifeca. You will have my surname after your name. Wakarende gikonyore gifeca. You will be promoted to be the CEO of the company because of God. Karoheni kange you will never neglect. Bakarende rono ugo wena mwanya uretago mutumia wa mwanya. Lugo menya rona bebe na thenya ake yo baithura ke na mwanya ninyo mukegea ciana itijikwa magego maiguru. So it is me. We are liming. I love you. Look at your eyes. Look at your sharp nose. Look at your lips. Look like Ngaveo. Good. Hey. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Glory be to God. Wasiaro mokinyo kivie na todo manya keitheka no kinya jumbure ngoro titago kamuthamaki na hamwerete bashara ciana ciakwa ire magoro kehoro urago nacio inyendaga gukwareria no nendego ya wahiki no nyende waria gikuyu githungu nikindicaga teterera tutwarane tiga gukinya manene rekenie kinya manene gukinyire tutwarane teterera tutwarane tiga gukinya manene rekenie kinya manene
Gokinyere tutwarane Romo Karanja Nox Vira Cabro Hehete ndaigwete gukua Okuĩtwo nĩ motoka Gĩyũria kũtaramakai Ndũkanyitwo mĩgwate Na ngahoya ndũgakorwo Nĩwe ndathiĩ kũheana No nyende waria Gĩkũyũ Gĩthũngũ nĩkĩndicaga Njeterera tũtwarane Tiga gũkinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Jeterera tutwarane Tiga gokinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Sikenodia Gaideria Tony wa Bada Slow Deka Kanotigane nake Jerry Wajiriri Idoro Gedemo Akoro nidoetane Kwegorota ya Mariamu Igeohire na jamu Matogieta niretene Nirahiana gakapapi Kaithete mutingoe Karekererio hetoke No gatingo gealeria Jeterera tutwarane Tiga gokinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Jeterera tutwarane Tiga gokinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Wambo, Windridge, Fashion Deka Lukuni ya bobo Niwajekerire ngoma Siawedo itamenyanagia Tondu kiumira wĩra-inĩ no nginya ũngore bara ũngĩhĩtia wage gũka kĩeha gĩkaihũra ngoro njiguaga ndaboĩkai kana twana twahĩti njeterera tũtwarane tiga gũkinya manene nekenie kinya manene gũkinyĩre tũtwarane Jeterera tutwarane Tiga gokinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Mheshimiwa Sege wa Jogona Wito Kadara Papa Toma Moeteta Moeteta Koma siako no ihorere Weterera tutwarane Na wetikira twendane Nyota ya wendo ndinayo Wanyotanga kunyotora Danoga ukanohora Wendo witu ugesa mai Matutho mageta ifuku Jeterera tutwarane Tiga gokinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Jeterera tutwarane Tiga gokinya manene Nekenie kinya manene Gokinyere tutwarane Jogona theka Alright
Original ya rwimbo ruru inaitwa ni Papa Tom. Huyo raro inadhaa ishia kwa Joshua kama muthamaki. Ni remix ya Carolina. Good afternoon. Sikia sasa. Afro Studios. Wera mwega. Nayo thaa mugwanja tigaretie ndagika 17 peke yake muciwo tukinotana Inoro FM gitagwo githaa kia mcerere jetagwo keiki wa Karidi nani yemakajeta Simon Kamonde na asante sana muthikiriria andumiri nyingi muno ukiuga wetiunda asante sana ni wagethio ni George Muhia ni ndagithika kundu gwitagwo Gatondo South Honorable Serafina Kenyajui wa Darugo wa Dakaratu ni akugeithia ndagithika sana na mwitagwo kama wa maspike kundu gwitagwo Kahatia mwena wa Murang'a County amekusalimia yako tiunda nimesalimika sana marauga magaithirio Gikonyore na Kamode agithika agithika kwa Gikonyore we ingleted so imeweza na uthie kiria na uthie live ya Inoro FM eri Gikonyore ri awangenia ri uri araikara haria Brightness Data Hub JB Francis na Charo wa Nyaribo Ken wa Murange kundu gwitagwo Bobo Kigoro kwa Mdegwa wa Sudan mundu gwitagwo ke Tabi Muthoni asante sana na Sami Joroge wa Samhong anakiario guku Dan Charles tundu sana kuma kundu gwitagwo Murang'a County akondani kabisa kore kiatware kiatwe kipindi cha lala salama atia ni nani wa mwana modo at least you've not left like the way you came bouncing baby wife are they bouncing baby wife na mwana modo ha ni Oxford University fire extinguisher uwo mwana magana modo gwito mugathe uyu etagwo wa president Kibaki hedra ndagathito it is early ni athamire na tale na master class twekire na Obama you have oh my god masters yes twekite na Obama the late Queen Elizabeth yes Queen Elizabeth was your classmate was my classmate wow she was calling me buddy yes Queen Elizabeth hi buddy like hi, that buddy. So learning but now 2027 I'm standing Murang'a nyaro mama kadagete kireko governor for Lille at the body for Lille I'm you're studying yes Murang'a County 2027 wena kiama heni kiama ya kwende kiho kreto Lohia party Lohia party of Kenya party of Roli na ruone ni Lohia na andu a Murang'a ru ndimaririe in fact da he andu a Murang'a gitumi gia ucagura niki why Gikonyore why me number 1 Murang'a nitugiekite kwa ihinda iraihu and I congratulate my learning mate Kangata predecessor my learning mate Kangata ni running mate 2027 but ogwa wothe mareka ri I will overdo nimekirite kablos kula marekira but I'll do tiles ginya para I do the colored tiles okathika rodi watiga Murang'a ni koigera para cio ndo cia gosi rurogite rurogia turutie nditi kuma blue post I do tiles almost do gazebo content every house will have a gazebo muretu othe utaraceirio tumuracerie that's my manifesto mundu tumuracerie another thing every home ya Murang'a County katigirira there is a security ndu wa athurira marahura atumia ao there is a guard all the pipes ya jarie na company cia mawe according to breakfast we produce tea in the morning we produce tea and we do solar panel together so we warm kana we mohio around 10 we do polage
We do porridge. Muberethi also we do porridge. If you don't drink, you continue with water. So we'll do all that. And those muna cioro cia murang'ari ningĩ mahũthagĩra gakoni atarĩ mũrango rĩu mũndũ aingĩra kĩoro ta drama festival rĩu we do those all toilet and if you're not asked you're ready and you're not asked mũndũ ndaratinda agĩkũria kana nĩagũkũhikia aĩkorire mũndũ ũkũrĩtie kana nĩagũkũhikia ndũĩ handũ mahana mũkimo aite gũtirĩ mũndũ ũramũria we do advertise them for them makamagathĩrĩria gũkũ Inoro ũkauga atĩa wĩ hau nĩũnogete nĩ gũikara wĩ ika na ndũra mind mũndũ ũcio menake bata nĩarahuhia hũra namba ĩno warie na Scom ndogo Scom ndogo ndio nĩ manifesto yakwa na warũme arĩa matarĩ andũ athuri arĩa matarĩ na andũ we will bring them wives wives anokone for hire ũgaikara na mũtumia you do contract after you get babies ibo ũgataikore mwana wa kairĩtu we glow the baby and all that those are very important almost rĩu niĩ nĩngũthondeka gataũni kando ka Mũrang'a taũni I create employment kũrĩ aici gataũni tũgathondeke wega atĩ mũndũ harĩ aici marĩthiaga rĩu kũiya nĩ andũ manyita we wathiĩ taũni ĩyo ũkamenya wathi kũiywo koguo wagera hau is your fault so aici tumekire nginya marketing ukauga withe turi aici tuyaga turi aici a bagi ka turi aici a thimu ka turi aici ake tu aici a thimu ni aici a fornication aici ake aici a thimu ri ni aici a fornication ena phone aso ni aici a fornication ni wathi hau waiyo umenyere wathi waiyo hau you are the one who has supported the this niwe umejipereka mezibekuo not regret of course yes agĩkorwo hena itua tuĩte rĩega twela giuriko for party for the party which is your favorite color we do green is your favorite but green is lying we do purple is good we do purple let's do purple and you the first day we beat a photo webere yakwa ekaratari ya kanitha era mitohe ũndũ ĩcamanagia ya kanitha ona wamutumia hana atarĩ gũcuthia ũrĩtagwo governor Gex Gex for governor nĩgetha rĩu nayo kĩrĩ ya slogan haku nĩ tũnyue tu it is of baby let us drink it nĩ amwana it is of baby arigereria na muoka Inoro nyama chome yo yuma njega no ũraigua ta gũbatie kuongererwo kamũcamo makiria mangĩmĩigire mwaki-inĩ hanini nĩngĩakorwo ĩna cama makiria mũng'aro waku wa nyama choma njega nĩ unchomable yo kiugo kĩu nĩ kĩa goro kweri no nĩ njũĩ nĩ wamenya ũrĩa ngwendaga kuga mũng'aro waku ũretia makiria mũng'aro makiria nĩguo ũgũtuaga mũkenya wĩna Pepsi hehu guoko-inĩ gwaku gũtirĩ mũng'aro ũtangĩnyotoka garũrĩra mũthako waku na Pepsi hehu ĩthondekeirwo arĩa maikaraga marĩa ng'aru makiria gũra Pepsi ũmũthĩ